The 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90. Thengia ya thirikari kwanĩrĩra kũgũa gwa thogora wa mũtu kuma ciringi 180 nginya ciringi 90 harĩ mbagiti ya mũtu wa kiro 2 kũrĩ Wanjikũ no thabarĩ ndaya ĩ mbere yake. Mathaa-inĩ ma mĩaraho mwena wa Huruma, mũkawa ũmwe tũracemania na Simon Muindi akĩrĩa irio cia mũthenya na haha akonekana taiganĩire na rwĩga rũrĩa aramũkĩra. Ti ngima yuma ho arĩa na ihenya na ũma wa ndeto nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ngima ĩhana ta mwarĩ mũthaka arĩ thome wa ngĩa. Maisha ni ngumu sana kwa sababu unga iko bei kali na chakula iko bei kali. Hii siwezi shiba. Hata nikikula tu nasikia njaa. Yeah. Na ukiitisha sasa? Nikiitisha jo siwezi pata maana unga iko bei kali. Thutha wa kwaranĩria na Rebecca Mutindi na ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa ũyũ agatetera ũgai wa mataha make na kuorota thogora mũnene wa mũtu ũrĩa ũmaimĩte umithio wĩra-inĩ wao. Anataka bado tu akule tuna ile 50. Sasa unaona sisi hata hatuna faida kwetu. Thogora ũkahaica nayo nyongerera ya gacunjĩ ona kanini ka ngima ĩkahana ta thimũ ĩtarĩ na mũthimũri. Wanalalamika manake lazima waitishe sosa, lakini sosa yenyewe hakuna. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkerekera nginya mũciĩ kwa Grace Wangari na tondũ mũciĩ ũkuaga ngagũro ageciria gũthiĩ nduka-inĩ gwethera ageni ake gĩa kũrũma harĩ ũtana wake ũrathirĩra o rĩmwe. Tena 100 ngũre mũtu kiro 2 tondũ ndiĩrĩgĩte kũgũra kiro 2 nĩ ũrĩa ngũiguĩte ngenete. Ndathiĩ kũgũra ndakora ona thaa ici kamũtu ndagũra karĩa kanini tondũ nĩko ndendirie ciringi 90. Ũkũrĩa na gĩciko ndamenyaga mũrĩa na twara nĩarahĩa. Wangari ũrĩa ũkoretwo ang'etheirwo nĩ ihinda iritũ kumana na thogora wa igũrũ wa mũtu agatarĩria ũritũ ũrĩa akoretwo naguo kũhũnia ciana 7 iria imũrorete igũrũ na wĩra wa igoto. Thogora wa mũtu nĩ ũkoretwo ũgĩtũhutia handũ hanene mũno tondũ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũraremwo nĩ kũhũnia ciana. Rĩu tũraiguĩte thirikari ĩkĩte wega mũno. Haha kũhũra tũrugaga gacũrũ tũgakunda na mũndũ gĩkombe gĩkombe handũ ha kũruga gakima tondũ nĩ kanini mũno. Ona magĩtetagĩra thirikari rĩtana rĩao no rĩmwe gũtigĩrĩra thogora nĩ wacoka nginya ciringi 90 ta ũrĩa kĩĩranĩro gĩkoretwo kĩrĩ kuona ĩna hinya wa gwĩka ũguo. Ũrĩ kũigua ĩgĩkaya ũkamenya nĩ nũme nĩ makaya marĩa makorwo makĩrutwo nĩ Grace Wangari kuma gũkũ mwena wa Huruma ũrĩa ũrageria gũtarĩria mũtũrĩre ũrĩa akoretwo agereire kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtu wakinyirie 180. Ciana igathiĩ itahũnĩte thukuru nĩ tondũ we ndarĩ na wĩki ũngĩ nĩ harĩa mũtũrĩre ũmakinyĩtie. Makaya kũrĩ thirikari nĩ ĩtigĩrĩre watho ũrĩa ũrarutirwo wa mũtu gũkorwo ũgĩkinya ciringi 90 ũtigĩrĩre nĩ wathingatwo nĩgetha nacio nda ici ikoretwo ihũtie kwa ihinda igĩe na ihinda rĩa kũhurũka. Handũ-inĩ Kameme TV kuma mwena wa Huruma njĩtagwo Maina Kĩhumo.